Tucirikiti kwihada thaa 10 cia hwaini ngunyitio geni mohoro-ini maito oma matemo ni mohoro na njira nguhi maria tukire na mohoro-ini mohoro na njira ndaya megwikorwo magigukira ciarikia kwihada thaa 1 ni inoro hwaini na inoro thaa 3 maria megwikorwo magiterefwo ni Kamau wa Kang'ethe na nikuwa boci ngunyitio geni nigetha tukorwo tukirora maria makoretwo makihanika na tukiambiriria ni ati Kambuni ya mae ya Tana Athi ni irutite ciringi milioni 300 cia guteithiriria gwikira mutambo wa mae kiganda-ini gia thirikari kia Ngothi gia Kinanie Machakos. Tafarira yo irakuruhania aweji wa ithima wakiwa matangi ma kuiga mae guthondeka matangi ma gutwara mae magiko na maria mathiururukaga iganda-ini kuhehia mitambo na mae ma aikari aria mari hakuhi. Yetu ilikuwa ni kama Tana Athi Waterworks ni kwa hakikisha kwamba kuna maji ya kutosha kwa yale makampuni ambayo itakuja kufanya hiyo processing katika mahali hapa. Tumefanya zaidi ya kilomita 25 na kuhakikisha kwamba kuna maji hapa. Nyuma yetu kuna matangi makubwa ambayo itasupply maji na tayari tumefanya kilomita 5 katika zile allocated plots na zile companies ambayo tayari siko hapa ili kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Na tukitikana na ripoti ya ni ati family makiria ma 20 kuma gicagi kia Shauri tauni-ini ya Embu ni itigetwo itare na uikaro gukuna onjoria makiria ma 300 magitigwo magitara hathara thutha wa mwoki munene guthuka na gutamba na makiria gutamba na ihenya utuku wa umuthi na kurikiriria gutire mundu urakuire mwoki-ini uyu indi aikari no onjoria ni matigitwo magitara hathara ya mamilioni ma mbeca matina honta kuhonokia indo ciao kuma na maruru ma mwoki uyu na tauria Kate Muthoni aratariria uhuthiriria wa kana uthuthuria wa kihumo kia mwoki uyu ni wambiriirio Gatagati ga thaa 2 na thaa 3 cia utuku wa muthi wa Jumatatu niguo mwaki uratuthukire na gutamba na njira ya naihenya gicagi-ini kia Shauri tauni-ini ya Embu. Masaa ya jioni kitu saa 2 hivi rafiki yangu akanipigia simu akaniambia Shauri unachomeka. Sami kufika hapa nilipata kwangu kumechomeka, huku kwingine kumechomeka, hakuna kitu hata moja niliweza kusave. So ningeomba serikali at least watusaidie tuone vile tutaanzia tena. Chanzo cha moto hakijajulikana bado. Tumelala hapa tukijaribu kuzima moto. Mimi sikupata zima moto yoyote, lakini ripoti nilipata ni ya kwamba zima moto ilikuja bila maji na ilikuja hata bila wafanyikazi, sababu kijana wangu mmoja ndiye alikuwa ameshika pipe ya maji na akiambia hata dereva aweke pressure maji itoke, maji haikuwa inatoka. Ni mwaki urerekana uratabire na njira ya naihenya ona thengia wa magiria mai kari kuhoria undu uria uracungiriirie ucinemeshie makiria ma 20 na gutiga makumi ma onjoria magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Kulingana na ile kazi ambayo nilikuwa nimefanya hapa, kulingana na mashine ambazo nilikuwa nazo hapa, nimekuwa na hasara ya 2.6 kwa sababu nilikuwa na mashine hapa ya 1.2, nilikuwa na ingine ya 45,000, nilikuwa na ingine ya Bendiso ambaye nilikuwa ya 35,000, nilikuwa na furnitures za customers za 55,000, nilikuwa na desk za shule za 300,000 na zote zimechomeka na hakuna kitu hata moja nimeweza kuokoa. Nimekuwa na more than a million na zote zimechomeka, hakuna kitu hata moja nimeweza kuokoa. Na hivyo imeaffect kila mtu ambaye amechomekewa hapa. Maana hatukuweza kuokoa anything, maana huo moto ulipoanza watu wengi walikuwa wameenda nyumbani. Sasa tumebaki hivyo, hatuna mahali ya kufanyia kazi, hatuna machine na hata hatuna shida sasa tutaanza wapi. Mimi nilikuwa na kazi ambao hapa nimechomekewa na mashini around 15. The highest ilikuwa but machine ilikuwa ya 1.2 ikiwa mpya, although yangu ilikuwa second hand ilikuwa ya kitu 500,000. Kurerekana reti rita ria mbere mwaki toyo tuthukite gicagi-ini giki na gucungiriria hathara nene na nikio riu aikari na onjoria aya marahoya thirikari mateithiririe no thuthuria muhinyu tabanio niguo kumenya kihumo kia mwaki uyu. Na hii ni kitu si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili ama ni mara ya tatu kuchomekewa Shauri, na kulingana vile tumekuwa hapa hatukuona hata mkubwa mwenye tuliona hapa ni mmoja ambaye alikuja ambaye ni mheshimiwa Mokonji ndiye alikuja, huyo ndiye alikuja na ndiye aliweza kututembelea, na pia gari za moto zilikuja na zikuwa na maji ambaye inaweza zima hii moto. So
sijui ni nini inaendelea, na siwezi sema ni nini, na siwezi sema moto imetoka wapi kwa ajili hata sikupata mtu ambaye anaweza niambia kwenye moto imetoka. Kurerikana onjoria matanyihire 300 nio mahutitio ni mutino uyu wa mwaki, na riu matigitio makigeria gwicokaniriria na kwambiriria weru. Ngiribotira Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ngatho Kate Muthoni. Na tugithina mbere ni ati Peter Mwangi wa Miti uria ni afitha wa borithi na uria kuruhanitio na kuraga muhuri biashara George Gathu mwena wa Karatina aguthi na mbere na guikara Kenya kwa ihinda ria thikũ ingĩ 7 ciukite. Kuringana na mucirithania wa igoti ria Nyeri Mary Gituma akiheana mwerekera uyu augite thikũ icio 7 ni ikuhotithia mwena wa thitango kurikiriria uthuthuria ona gutuika mwena wa thitango ukuhoyaga igoti mahe thikũ 14. Kuringana na mwena wa thitango mihango ya guthurima mushinga uria mwikuirwo arakuirwo kuhuthira no urathi na mbere na nduri urarikirira, na wona arika niguo akuhe mwena wa thitango mwerekera wa thitango iria kamenyithia wa Miti cira wake ukatuori. In my view, the police and the IPOA ought to have worked hand in hand to ensure that investigations are carried out in a timely manner. Although IPOA took over the investigations, the entity has to work with the police in order to complete the investigation. The court granted 14 days. It is quite telling that the firearms, which are in the possession of the police, were only handed over on 30th of January 2026, despite prior request. This shows laxity on the part of the police. Justice can only be delivered expeditiously if all justice actors were to diligently take up their roles. IPOA states that they are only awaiting the ballistics report, DNA report, and to record the suspect's statement. 14 days sought are too many to carry out the remaining aspects of the investigations, bearing in mind that the accused has a right to be brought to court or charged promptly in a bid to balance the rights of the accused and the need to complete investigations. I will extend the period to continue holding the suspect by 7 days only. Mentioned on 9. Tukitikana na ripoti ni ati munini wa mutongoria wa kiama kia ODM Abdulsamad Sharif oritie thirikari itigirire kwina ugitiri wa kuigana angikorwo mwaho wa mung'ethaniro ni ugatabania mururungano uria meriga gwitia angikorwo thirikari ndigutacukia makinya ma watho kuri aria maragwetanio na njama ya gutharikira mutongoria wa kiama kia DP Rigathi Gachagua ari kanitha-ini mwena wa Othaya. So if you think calling for demonstrations will be something that is going to shake us or make us have fear, we're telling you the difference between us and you is values, and our values value your right to be able to demonstrate and to picket. So as you demonstrate, we will ask our supporters to actually provide you with that relevant security, the one that you were unable to provide us when we were agitating for the rights of the Kenyans. We joined the broad-based government for purposes of ensuring that we have a united country, not a divided country. We joined the broad-based country to ensure that our country prospers and shall not fault. We joined hands so that we can be able to ensure we cross where we are right now until 2027. Na tukitigana icio ni ati arimi a mahiũ makiria aria marithagia ng'ombe cia iria ni moritie thothaiti ciao ona thirikari cia kaunti kumateithia kuigania muthitho wa mahuti riria mari na maingi makiendekithia kunyitanira niguo arimi magateithiririo guthia kuoherwo na kuigirwo silage niguo matige guthinikaga riria kwara na mahiũ makaga irio njiganu na gucungiriria kunyiha kwa iria riria mendagia. Charles Gikunga wa Kariuki ni aratariria. Kuringana na ndomereri irerekereirio ni murathi wa riera ni ati kwaya kugia na ng'aragu kianjiriria-ini kia mwaka uyu, na riu arimi a mahiũ makiria ng'ombe cia iria matire na irio njiganu cia kuhe ng'ombe ciao niguo itikagoithie muigana wa iria kimera-ini giki. Wakati kuna majani ni mingi, wanatuita tunawapakejia ili waendelee kutumia for the years to come in case drought happen for the future. Arimi marendekithia kugia na mubango wa kuigaga muthitho wa mahuti maigo. Riu
makendekithia thothaĩtĩ ciao na thirikari cia kaunti kũnyitanĩra nĩguo arĩmi gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia gũthĩa, kuoha na kũiga mahuti maigũ na njĩra ya silage ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ihũthĩtio na ya raithi. Ũngĩhotaga ũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, andũ maka package, county government igoka igatũ support, tukahota gũthĩa mahuti maya nao matũgũrĩa macini ta ici, tukahota gũthĩa no tũkoroka makahe mũndũ ta silage master wĩra, tukahota gũthĩa no tuigue twĩ wega mũno tondũ rĩu no tũmenyage atĩ ona rĩ kĩangaci gĩoka rĩ ithuĩ cost itũ ya iria ndĩgũkorwo igũrũ. Kamwĩra thirikari ĩtũteithĩtie gũtũrehera macini ciao rĩ, kambuni ciao cia macini rĩ, no matũteithie mũno na macini tugakorwo tukihota gũthika silage itũ, matũteithie na macini tugakorwo tukiga silage itũ. Kamwĩra kambuni tuthondeke tugũrĩte irio silage nĩ kwege tũteithia mũno. Ataramu maumĩte na njĩra ĩrĩa ĩratukania ũgĩ wa kĩrĩu na meciria ma arĩmi, macini ya silage master ĩkĩhũthĩria arĩmi mũbango wa kũiga mũthithũ ũyũ hatarĩ kwenja irima kana gũkindĩra mahuti maya marĩa rĩmwe magumaga na kwaga gũteithia mũrĩmi. After chopping kuna the mixing, kuna mix hapo, alafu after mixing kuna the conveyor yenye inabeba the material folder inaleta hadi hapa kwa packing. Kwa packing pia iko na weighing, the weighing. So after the weighing tunaenda bado conveying, then we vacuum all the air from the bag, alafu tuna seal bag, then iko ready. Arĩmi marenda ũnyitanĩri ũyũ ũtheremio matũũra-inĩ nĩguo rĩrĩa kũrĩ na kĩmera kĩa mahuti maigũ mũthemba wa mabebe, thara na nyeki, makanyitithanio ikundi na kuoherwo mũthithũ ũrĩa kũringana na arĩmi. Silage ĩno no ikare mĩaka makĩria ma 5 na rĩmwe no yenderio arĩmi nĩguo arĩmi matikanyihie mũigana wa iria ona rĩrĩa kwara. Ko package makoni ũguo rũ twa package tweherie ĩrĩa tũkũrĩa rĩ, ĩrĩa nyinyi gũtigara tũmĩneane kũrĩ arĩa angĩ megwĩka atĩa, tondũ nĩ kũrĩ andũ kinya thaa ici mokĩte gũtũ request makora ũguo tũreka nĩ maratũria kana nĩ tũkũmenderia. Rĩu twetereire tuone ĩrĩa tũrenda nĩ yahinga ĩwe ngĩtũme package twenderie andũ. Macini ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kuoha tani nyingĩ cia mahuti na gũthamio kũringana na harĩa mũrĩmi arĩ na kũnyihia thogora wa irio cia mahiũ iria arĩmi makoretwo magĩtetio nĩcio ũrĩmi-inĩ wao. Atakuwa na ratios za kupea ng'ombe yake because bags ziko packed with certain kgs. So kama anapea 25 kg itakuwa rahisi, rather than kuenda kwa shimo hana kipimo anafaa apatie ng'ombe. So this one will make work easier. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki na riboti ya Charles Gĩkunga nĩ ĩratwĩkĩrĩra agaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro thaa 10 nĩmo matemo ma Inooro na mohoro na njĩra ndaihu nĩ Inooro hwainĩ na Inooro thaa 3 magĩtelefoni Kamau wa Kang'ethe ndĩrakĩona ndũmĩrĩri igĩrĩ cigĩtawara kiuge na nyuki kama comedian akakiuga ekũrĩa Masimba rĩu ngĩkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo MC Jonato Gĩkonyore marĩ na Ses Fiesta Girl Arodomwe na DJ Smiles makĩnjĩra ũmũthĩ nĩ kũrũthĩa ona kenda mayo gini yakĩnjĩra ndagatigwo akiuma mĩtambo-inĩ. Ngatho cia mwanya gĩa na wĩroreri mwega, tũcemanie mũthenya wa kana Thursday thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku. Niĩ njĩtagwo Ikua wa Boci.